It's a long term. Kwa ihinda iraya arimi a makorobia mwena wa Othaya kaunti-ini ya Nyeri makoretwo magitetia kugurirwo makorobia mao na thogora wa thi, undu uria uturite umahinyiriirie. Arimi aya matariirie uria manakungio wara ni turia nime na kurihwo mbeca kuhitukira thimu iria icokaga kuhundurwo makorwo ni makorobia na mbeca. Mamenyerete gutugurira matunda mwoka mwagurirwo matunda matuo mariuka go collect matunda the 11th hour 11th hour niri kurera kugia mairia kuguo matunda matarwo na mekirwo ngari riu ni hindi ukurihwo riu ukarihwo matunda riu ukori muthurutani ndurona tondu ni utuku thimu gekwo gweka kuiha ukaigwa thimu yaku ni agamba karikari ni yakate ni yaingiria mbeca no ikiingiria mwanake uria wa gwikirira akagucia mbeca riu riri ugathie kuhuthira mbeca icio ugakora we nduri mbeca na ringi nukunina thikũ 4 kana 5 utagikoretwo batarite riu waicoka gukinyira mundu uria wagurire matunda. Ni kumana na ndeto ino arimi aya manyitanite na kwiyumba ikundi kuria makoretwo magietha thoko ya kwendia matunda mao matekuhitukiria moko-ini ma broka. Tondu guku karima makorobia tuguragirwo ikunia rimwe 300 kana rimwe rikauma ciringi 3. Riu ithuĩ ni turenda kumenya wega uria andu acinga no wega uria andu amahiga monete nigetha magurirwo makorobia mao ciringi 20 na guthie na iguru. Tondu tugurirwo goro muno no ni mundu wa 8 to 10 shillings na riu igo turakeigwa kungithio guo no gukiagire na tukiuge no wega tondu tukiumita haturu haria tutuye tuhatite. Kimera kihituku ni mahotire kwendia ikorobia rimwe ciringi 20 riu magitanya thogora ucio gukorwo ukiambatira na ciringi 3. Wakiri Patrick Gojiri akihinyiriria arimi kwiyumba ikundi na kwaria na mugambo umwe niguo kuona umithio wa thithino yao. Bodi yo Othaya iri fomo ni kuhota gukorwo ikirora nginya mabũrũri manja kurora marwa ma thirikari maria marendekana permit iria cirendekana na ku process na gukorwo nitura certify what the international markets wants, but we cannot do that tuli separated. Koguo magiambatira na andu mathome manyitane na group icio ri no korwo ari undu mwega. Gojiri eraniire ati thoko ya makorobia ni nene na to nginya murimi ahitukire kuri broka niguo matunda make makinye kuri arenda. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.